Ngiyo muno mwiroreli na mudhikireli Inooro TV kure guwe ule zenye na aja ya furuli wa Kenya. Roshini Ruamuthi tuli na mheshimiwa wa Sabina Wanjiru Wachege ni women rep wa county ya Murang'a. Na turaro wa maudu matiganite megie uteti, utogoria, maudu matumia ona gidhomo todwe nuwa kura guwe mwikireli gitu wakamitia gidhomo zenye wa buge. Mheshimiwa ni murede kidia kuni na gidhomo K844. Niweka kana ni olu? Niwega, na tigi nidhomo kia itifu futurani ina, nipugashiribia nidhomo kia Kenya. Tuwa kinyete adu kama unu na minyete ati, tuwa kinyete ati adu shianani kudoma, maetu kekikiranio. Na ginya umudhi umadhi na maigitu inamo. Taru kahide niaka norori ati modu ode ni kugoma ragoma, maligitani kugoma, lalicharazi ni kugoma, modu ode lua tira minyete solution yode ya kuenda kaudu ni odhiri kugoma. Na wahota kumbaru ginya oribi, omudu ode kiuwa no kugome kugoma. Tuwa kinyete domo, gita tuvudithiria ukorwo turi andu mbere na ukorwo na umundu no twina githomo ati andu mahitukire andu makaiya makanyita mai ugaithi gwathi gutuika ndagitari tene uhoro wa urigitari wari calling kana uhoro wa kwirutira na koguo kana ni wari ukandu wari huo ni mambaga gucaira mwe wa mundu ati ndugikinya hau mutumia kigia mwana umutiganirie kana kona mundu nigukora kwa mutiganie tondu gihito mucara na uhoro wa umundu ukaga mbere handu ini ha besha no kaindi ni gaka tuna society re cire uhoro wa besha ni tondu twathire tui commercialize kana tugitua uhoro wa githomo ni uhoro wa mbia na koguo system ire ra introduce ti tondu wa miaka na no gutaririe wega ni miaka ire ya nathari kana tugiwere ira go ECD miaka itandatu ya primary na miaka itatu ni ya lower primary ni tatu ya apa primary na tuikinya miaka iyo itatu ya apa primary tugakorwa ati we ni twamenya kama uwaka ngethe we wi mundu wa kuhura muthira na nduri mundu wa gwika mathabu kana we muini kana we mundu wa science kana we mundu wa humanities githomo iki kana system ndo jere ruga atiriri ati mwana wothe ni ari na uhoti marauga every learner has a potential o mundu wothe ni agwitwo ni ngai ena kiheo giake na koguo githomo iki ni kiratigira ati turamenya kiheo giaku ni kiriku kama u Ogoro ni tawe wiki hiyo kiyo mamerekia. Na giki ni naturo. Ugiamenye kile wimu mamerekia ore ya wakini akiradiki ya katadatu. Na kuhu wakidi apa primary wabiriye wika mauduma humanities. Na tutiatile tuki kuhiro horo wa science. Nohoro wa physics. Nohoro wa pendulum. Todishu iti wote ida zini umamerekia. Na kuhu wakidomo wikini kwa kiraimu. Na wikini ya secondary school. Utroga wakidi secondary wakadi secondary ya biyashara. Ogoro mu biyashara. Kana ya science. Kana odie secondary kulingana na maundu maria we ungienda gwika na ona thini wa secondary tene miaka itatu ya mbere ya lower secondary ni tatu ya keri githomo kina tuna kio ni ta kugori kinyaga ta form 6 ure gatho magwo tene tondu turauga ni 2 6 6 talking how university ni tutiunga ni miaka itatu kana ina tondu kukuringana kire ukuru thomete ogoro ni urigitari ndu ni mathia nginya miaka mugwanja ogoro ni ngi no hota guthi nginya miaka iri kuringana na kire yawe ukwenda guthoma apa education ko concentration ni basic education kana githomo giki kia muthingi tutigire twarora mwana kuma akiambiriria hari anathari na turoga mwana udarithia kana athari na miaka itatu ari thia na miaka ena nigwa koro mwana ucio ni agimara ni ikara na nyina ni amenya mamu wao ni atuika mwana ona wa amenya family yao kaidi ni akorona twana nginya twa miaka iri akiwa hana atage kumenya gitwa ria kuniga twa thukuru kama mwana ucio ni wa mweheria family ni ndari hedia kaingira thini wa muci wanyu twacoka tukuga tiga guthomithi uhoro wa githomo kia mabukuri twathomithi uhoro wa mundu ukurwe mu Kenya patriotism uhoro wa mundu ukurwa tini arano wa environment yake uhoro wa mundu ukurwa tini areciria uhoro wa mundu uri ungi ati mwana ucio akiuma kirathi gia kanana tuonaga muno taru twarathira tuthomithagio gĩithĩramu ati mwana ucio ndakanamba gũtwarwo thukuru atwarwo kĩndũ gĩtagwo madrasa arathomithio ũhoro wa gĩithĩramu na nĩkĩonaga gĩithĩramu aingĩ nĩ maingĩrĩte mũno thĩinĩ wa ndini yao tondũ kuma harĩa mũnini rĩ nĩ athomithirio twĩragwo ũrũnge mũtĩ wĩ mũnini tondũ ũngĩũrũnga wakũra na kuũ gĩthomo gĩkĩ kana new system ĩno ĩroka ya gũtigĩrĩra atĩ mwana nĩ athomithio ũhoro wa values ũhoro wa o mũndũ ũhoro wa gwĩciria bũrũri wake ũhoro wa gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ na maũndũ maya twĩna mũthĩna mũnene atĩ corruption athaki mahoro kuma othe atĩ mwana ũyũ ndũgũcinda ũkĩmwĩra atĩ tiwega kũiya tondũ nĩ ũĩ kuma mũnini atĩ tiwega kũhakana nĩ ũĩ kuma mũnini ndagĩrĩirwo nĩ kũhakana ona ũhoro wawe gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ kahinda-inĩ gaka twĩna society ya andũ mareciria o enyewe andũ makararĩra arĩa ndonire nginya nĩ mũgũthomithia ciana thiomi citũ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ marĩthomaga rũthiomi rwaku rwao na aikinya mwaka wa kuma standard 4 nĩ arĩ heo kanya wa gũthoma rũthiomi rũngĩ rwa tiga gĩthũngũ rũngĩ rwa bũrũri wa nanja tondũ tũrauga ciana citũrũ nĩ international tũtige kuga atĩ french kana maũndũ marĩa ma germany kana
rugegi arithomaga riria thi secondary arikoragwo agithoma hindi iria we mwenyewe ai munini kogwo ni kugati ciana citugukorwo ciona ci international citizen ona maria nini good aya na ihenya muno ri ciana no irikaga KCP na KCSE Ndireta guguo no ni marika kiranio ya bururi no gitirikagwo turia turikaga twikaka hindi ya kakaideni akatugaga tiriri ati mwana athome miake nana aikinya miake nana niguo kamukithia kiranio kimwe ikagwo thiku ithatu na weka kiranio kugia thiku ithatu ri ati ndu ukira mwana no agwa na kiranio kugia thiku ithatu na mwana uni aturite miake nana thini wa thukuru uraturuga ni kurikorwo na kiruita continuous assessment test nikuga ni marigeragio ongoro no itino itina ni harege koragwo na tukwerenio tunini tunini to edi maxi kigagwo ikigagwo ikigagwo ni kya muisho ri ni tuwe kirikoragwo na kiru 30% tiga na koigana no kuma hare mwaka wa mbere ginya miaka eno igiri ni ukoro kigiro max to ria university mekaga ni ukoro na maxi cia cut continuous assessment test na kyo kire ni kya muisho iko ya percentage nini ni gwe koro kama uhedio no ariagwo ni ndari ukagirero kya muisho ri tutigiuga te wewe failure aikoro no wale na kaundu gako thumbaraga hindu kana wale na stress ri tutigiuga te wewe failure ni tukarwa kama uku mahare ngirire ri athie te agikuraga atia na nikio ginya kahindi ni akaona oro ri aruru kagate wa degree ci matengeruga mwe ni cigukihirio na irigi dikwihirio ni turenda kuga no ginya turore muonere witu wa maundu ta thirikari ucenji aikoro mwarimu ni anyitire si na agikoro athire guthomera P1 avo ma P1 agithuika degree ndungimwira ati tondu ndika degree na ndanyitete C+ ati degree oti degree tondu riri miaka ndi gikiro kuna piwa ni gituka kali bridging course ya guthi hau hangi na kigeranio kiria gikiro thini wa form 4 ti kiwe ka guthini wa university tondu na andu ingi mata performete wega muno na thini wa primary akigitari gituge 270 no secondary ni anyitire ii ndungi mwira ino yake ri ti ii tondu anyitite 270 ko no nginya tuthi na mbere na gwitikira ati ugikiro mundu athia githomaga na gathia githomaga ukahora ukahora na nikio nginya kahindi ni gakatiga andu aria mena fake degrees andu ata mwedro ni ati ni mathire thukuru ono na magere kuuria ati we wathomaga na primary kama uwa ndiwe ndiwe mwathomaga na kana secondary kuna kana university kirathi wari kirathi kiriku kana university kiriku ri acio are mena degree fika cio nigu kandi ucio cio the no mundu githi agikura ka kahura kahura ri ndagiru ona hanini kwanja tari mwana mathia makiongagirira matigiru kuma ti degree cia uti degree aya kia mucho nigetha guthomere ndumiriri cia nduri mogaruruku maya makambiriria ri mogaruruku maya marambiriria mweri wa gatano na tikuga ati ni system injeri kwambia mweri wa gatano mweri wa gatano kuga atiriri twambiririe gwikira content ire ho thini wa internet twambiririe guthomithia arimo aitu o kahoro kahora to no ginya tuthomithie arimo na ma understand no ginya tuthomithie arutwa aitu gwikinya mwaka uyu ngini gukuyo thukuru ta 10 10 thini wa county na thukuru cio cio 10 10 thini wa county ni tugukorwo tukithie na mbere o kahoro kahoro kahora utigirira ati gwikinya 2021 nigwo tuweka full implementation mwaka ini wa 2021 no kahinda ini gaka ni kahora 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 ni uhoro wakwa bi guthomithio gwikira curriculum ari mu guthomithio na turathio oikinya waikinya no ugaroku ire eta go full implementation faida tukwa bi mwaka uyu ngi full implementation ni mwaka ini wa 2021 haya good mushalini yako nyihiro ni murigo kana hindi ya kuritohirwa ni kunyihiro tondu na subject ni kunyiha tondu na turathio digital uhoro wakwa gura mafundi maundu maria mangi tukinyihagia thirikari ni kugena kakarama kanini tu agutigira ti uhoro ni wagacira tondu nginya tuke training no nginya thondeke mabuku meru no nginya tuthomithia arimo aitu na maundu maria mangi no muthiaini wa uhoro the gains kana maundu maria mekuoneka thiini wa new system ni momena value kana mena goro makiria ukira mbeca iria tugutumira ta thirikari no muciari nginya mwaka-ini uyu ri thirikari ithiite ikimuroraga na ona ingikwira ati kaundu kamwe kangituma andu masapotwo na thirikari ya degree turenda gwikinya 2018 thukuru iria ciitagwo cia ndi ikorwo ci cia buri tondu kamau nginya umuthi undi ona ciana ona taru ira kuria ndirari ukaigua mwana nianyitite 370 kindu na mwana ucio nginya umuthi ndari athie thukuru tondu mena thina na niagire basare na niagire kiria kingi no turauga mwana wothe ungihituka thukuru iria ciitagwo cia ndi secondary school cikorwo ci cia buri niguo mwana uma primary tukorwo na full transition na with the new system gutigwo gukorwo ati ni mwahe mwana wagwa tondu urathii kuringana na uria uroneka karaini gaku kagiriire koguo tikagia mwana ukatuika ati ni akinya iti agwa ciana ciothe ni iririkagia thukuru na mundu agathii kuringana na uhoti wake thengio muno mwashimo wa wanjiru wacagerekea nguthomere ndumiriri ta uria iroka no geithio muno ni mumbunge wa Ruiru mwashimi wa Esther Gathogo ni murata wakwa ni umite Muranga koguo ndageithika mundu ungi wanjira ngugeithia na ngure ati maitu ndacenjagio ni coco wa Nyakairo mwire ndageithika muno onake no wa Muranga no wa gwitu Mathioya niguo na ndageithika muno haya emoja mbegeetagwo Mathenge wa Solai Paints arajira geithia mwashimi wa Sabina muno
Muranga County Rep no mwere ati nitumwendete muno nodo wote tiwa akemweka furulini na uria ahe akoragwa ke support President Uhuru Kenyatta. Thank you madege mwenye nake tene muno ndake na muno na nikumuigua he mudugi nake raje irate ira mheshimiwa maito wa county oke kiraga maudu goko kiraga timega agerere kwa wam wae munu lako menya kwa wae muli onanehu gatubu na onadirari kwa mudhe nyogira nogu soka na wae muli murata wako wa muno kubu kiragasi uli ala atako na dimele ya sirini kunda mya kiraga tubu kwa gatubu na dimele matikama kiyoni matumatonete haya etako Kate Kim na heno dogera kiulia na Kate Kim kiulia kekidigi uli ya mitabo ine to doge tira tuwara na note tina moga luruku magitha omo nogi nyagoro district hani ini na shiulia ili ya muragituma mudugunati ya reda ate ya reto Francis Muturi alauga milo ni dhano ni nige yee naifati ukuloski onekanole ya shie kete deni waka mchia muranga maya mudugunati ya reto ate ya reto Liz Dongo alauga tafarida ni jaga gugaidia na gwedere uhotani thank you very much haya mudugunati guko kwa Facebook alauga Martha Dongo thegi mwona ndaku na ndono leorauga jorogeo na ya ndaku ona hena kiulia dirashari ya guone tehaha kia mudugo ituo Shiro wa nyoike arauga levi ya ragi wabesha levi yonda agaideka maito da shede vyo kadiri aska about rural electrification that has not reached our village dune village ili nina ibawage kowe kwa muheshimiwa kura adi ya teoro aditima mwono chono kura uwe ditima rural electrification ya agiraga through the constituency na iko dune hea adu hata kingiri ide haunweka transforma togo tuwara anodi mreto odema ito nijuga dema itu kugwa nidi agi mutetagira ogo dune utiri na transforma iyo ni togo tuwara todo tudini wadiri kari muga tuwara Eyo no mudu wito PS joge gwaria nake ndo maha. Nigo ndimwire andu acio ni maravatara transform. Kabisa. Solomon Getao arajira toria mheshimiwa Sabina. Odomwe age wete keta Murang'a. Ona tiumwe. Nithomithitisha na makiria ma 400 na nina besa ciakwa na ruga aria thomithitie na besa cia thirikari. Ni 41 mwakorora hitukire 78 mwakoyo na 78 arajia thomithitie technical training. Hete makiria ma thukuru 200 ru matangi thukuru cia primary school matangi ma mai. Ni hete atumia ru makiria ma 10,000 nguku na no ndirathi na mbere kuhena nguku tondu ndirathi kugacirithia urimi na ni nguku cia kienyeji ti cia ngirigaca ni nguku cia kienyeji ni ngoretwo ngihe ikundi cia andu ethi cia andu aria mena mawathe ikundi cia athuri na cia atumia mbeca cia gwikuria na kibo banking hau ni wega njugu ugwo tondu uyo ti project ya thirikari tambirira milioni 6 umuthi kibo banking yakwa iria ngoretwo ngika ngumbato ina makiria ma milioni 48 thiini wa akaunti ya Murang'a uno tu maundu tunini kai hae undu ngi wikaga tiga gukorwo wi mheshimiwa wa akaunti ya Murang'a undu ngi wikaga wa kuona mbeca ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ atĩ nĩ ndĩarataka mau na niĩ nĩ hotaga gũthiĩ gũtetera andũ akwa ndaugire ndĩ mũgambo wa mũndũ wa Murang'a ta rĩu hena NGO ndĩrama approachire na kiumia kĩroete nĩ ngũkorwo ngĩheo equipments cia makĩria ma milioni 40 na icio nĩ andũ kana nĩ embassy nĩ kũhe tũtware thibitarĩ-inĩ ya Murang'a no ĩ health nĩ devolved no niĩ nĩ thiaga gũtetera atumia tondũ nĩ wetarĩria atumia mathiĩ kũheo twana gũkorwo na mathĩna matigaine ta thirikari ndĩhotaga atĩ kwĩhotia 100% koguo nĩ thiaga ngahoya na ngakorwo ngĩheo indo itigaine na ngatwara kaunti ya Murang'a koguo to mbeca cia thirikari to gũkorwo ndĩ mheshimiwa niĩ ndĩ mũgambo wa mũndũ ũtaimĩka thĩinĩ wa Murang'a tau nĩ ndĩraka nginya ndaraca ona mwena wa Mathioya mwena wa Maragwa na ũcio ti wĩra wakwa no nĩ thiaga ngahoya arata akwa nĩ ndoigire thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ngwenda kũnina irathi ciothe iria ciĩna tĩri tondũ twĩna irathi ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a flo nĩ tĩri na nĩ wamenya rĩu nĩ ũndũ wa thoni mũno na nĩwe niĩ nginya kĩgĩna gĩakwa kĩa affirmative ndiĩtĩkĩrĩte gwĩka construction koguo ndĩrathiĩ ngacaria kambuni ngamandĩkĩra ona ta rĩu thukuru wĩtagwo wa Bishop Gatimũ Kĩnyona Girls athiĩ water services no korwo makĩnjĩkĩrĩra ngiri na makorwo makĩnjakĩra irathi no thiaga ngĩaria tondũ niĩ ndĩ maitũ mũgĩ na nĩ njũĩ kũmagĩra twana haya hena mũndũ ũretwo Wangeci Wangeci nĩ wakuma Kandara Mili Wangeci arajira please ask honorable Sabina any good reason ya kumpa second chance kwa sababu hatumuoni hapa Kandara kwa tadhi ya Kandara ona sadi dhati kwa kwa onazo Kandara ona sadi dhaliku dhali Kandara kukuli gari hii ni Kandara hai Kandara ni jerete muno na nijuu kila meke tini manye dete na ni mami saga yuri obigwa mamu wanyuru wiki mwene yaga okamu no umenye dina wadi 35
na kadara ni jeraga ruki gicera wodi mu mu thithie ngirucio igikakinya wodi mu waja aya abre ni mamisire na ndirathi wodi mutifai no dimere no gukoro ringi na ni gatho ni kumbis na kunyenda tondu maitoge yakwe ndo ni twana au ni wigiwa ndina kia haya mundu ngaretwo joroge joroge turakadero arauga ungegel doreti oli umori wimbenere apua ole matumoe no ungiuria doreti wimbenere apua murangano ni moene sabina wajiru wa ashege tauria sabina kananera support uhoro wa gucagura thuti Ni kwenda kugatiriri nijitikite no horo wa kiama kana horo wa igiwa ikwenda kumikathuti tondu ni wega adura megucagura thini wa kiama makoro mari andu mena wigiririki no jugi atiriri thini wa nominations cagura imundu ria mungana niwe mwega makiria tondu aikoro we wina hinya na wajiku ni rakwenda tiga kurira kiama kiria gikia mwena waku tondu turenda twathie thini wa bunge ri tukoro na majority ni wonaga tukigena thina muno muno thini wa bunge hindi ya tuguthi gwikia kura na gwakorwo ni kurendekana na baiga nona ona thini wa county assembly gwakorwo ati he na mbere ndikana no tondu andu ni matiganite kana ni manyaganitie mundu ucio mwene kiama gia kuria hota gukura undu ndira u support na twathie bunge kama maundu mau hii monekaga tari maundu mahuthu no twathie bunge maudu mwana tu gaida mwane kiyama loro ni kiyama muruga mwa kiyama ni yu na kogo hii tukono tukita maudu maigi muno duuti ige me support ni todu wago kuru wate ntuweda wigi nona tuki supporta ka duuti li eketu wabe tuduri ya duwariega at the nomination time na adore o goro ni uwe mwega ni tika kuhulira kiyama ati nguye tigire kwa hata ukaiwo idurano jugire ati nguye tigire matu utone ete hea kia dhe inu wake ya makina wete kia tia nguwa kiyama gitu wikoro na majority dhe inu wabu wagwa ni wahe anete ya goko muranga goko sigana Muko makiria ma mwako this time go hana giritu edi na hedu ya gini ndahe nita makiria magiri kumi haya, rugambira hau todo he mundu itago KJ kuma kore ya gere yes thegi unu watu haile ya guku nongo kwiri ya wahe ya nili ya guku gatura gatura desi ya negataga gatura ni kuri ya guku gataga ni hile kagia na iti kumagirira hee ni todo wesi ya nokuru dago mbibiti kukwiri ya tu hea nagari kegutari liyoro wa guku yore nebe hu Gukwe odiagiru nguko mereria, wira wayo nikulekia matube, maako mereo ni gukwe hivya higi. Ukigena gukwe ishi improved, hivya ishi jega, ugena abego jega, no inoti ya guko mereria. Ni akulekia. Ni akulekia, na ajogo unaweka kikoro wege kate tuko kuturato kutuko, nega kihena bego jega. Kukwe nona nikio di meraga, matika amerie, eo ni akulekia, wira wayo ni uguo. Eee, tutire tuyo na gukwe tarako mereria. Eo diko mageriria, eo tia guko mereria. Wamerutere takoeo. Eo ole. Dukulikana na teknolojia ya yukite Tukia anago kuhiria shita kuhunisi ya begu Iyo wina wano wakulekia matube Ishi giga kumereria Kano watu wala hachari Na nikio eta gilu nukumere Todo kukui kumere dikumero goiri na emuweli Leate matube mwa goiri na mwuri Kogu waru Nwai kamata kumasio Kogu waru wina wano wakulekia matube through au Kulekia na ishi giga kumereria Gukono nekinya go kana no kurekia iwo kia uwe kinyuo na niyo ila kirehe kiria no meitubirita kirehe kinyere tige yeturekia wena eka muka wano mete ya jitate wauga no kurekia lahare kia dekurekia kane maru huo lehe todo itubira ruhu ritigi turekia kogwe ere kagia matube maga ikomere rio maga turekia datu ina mufaguate Adua siyo tukure tukie guku ishiyo Tukure tukie die ati guku ishiyo shiigi hamuno Tukure tukie tukie urogo takamatube Tukamashariri ya doko Tukamashariri ya gina doko shia nyama Hama udomana magi Muna ngego dinabere muno Kuligana adomere liria dira na haha ale Ndole na ambara nene muno kule Muranga benza nushehe nedaku na ijinia Shikomujo nedaku na juona ex dam nedaku na unasamika raja Mwene Nairobi Aruga timuhamwe muno nake Na kati tiriji horoa wa maitu kenda ukulia kiulia kimwanega za guhira mwishimiwa nga la uisha uke Muranga Muranga umudhi yoyo gete kia governor kena adwele mena hinya muige governor ya wege teine na mubuga wako le umeteke gumo mwishimiwa jamle kika mau na ni ajubili kia makiri yawe uli heli kutili mudoge huzio asha heli kutili utageti uka governor wala hewa kasa sunye po Dr. Moses Mwangi ee nao alea mena igwa tamu na ole ni jamle kika mau na governor mwagi wa ilio Wewe mwana oliku? Kwa dao kwa jiri wa kigumu na nidete jamlika mautamu jube wako kwa dao kuna kujika gili ya kura na joke gwire mwagwa ili ya naduriru na tukudhuru wa mwenake na nidimuti itata gavana wako hidewe dadu wa Muranga atiriri mwina maido na ni muonaga na no mutuwe matuwa manyu hidi maito waka wanti kutiri mwana wada na wamugo na tuwala tuwezi nitu wako hii muduri ya magadhura tini waka uti ya maga nwe tukaruta wira no halesi ya naisi siya risia kule maito waka uti ni ule kumuadhe kini ule kumuremi mutiri nyede tukiru uliogi othe di magige na inye no othe nisi ya nasi ya maito waka unti no othe dire radu wa Muranga inyue igeai
karatirini umeta kegumo ngajamreki mwashimu umeta kegumo yes dokumada dina wadina mweda dakura ndimugete gitio na nyende tutugurie wake muno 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 makiria ngacoka ngathie mathio ari neyo Murang'a North na mogwairia no kuruite na kugo mogwairia nake ndimutiite he maundu mamwe kiti no ogegaidi ogegaidi adu wa Murang'a ati ya hakinya ni guthura ngaka tikirie ndimere atiriri inywe igirege adu aratirini rora wirore ajamrike rutete kigumo rora wiroria mogwairia arutite county ni ya Murang'a acio maria riri mundu re mukona niwe wa muhota ngurucia nyuri ushi mukamuthura nore mugathura niwe tukaruta wira na good tondu no hitie igima thigiriria ngania kana ngania tondu o mundu ni arena right yake akuruga no we gwathura u ni ate gathura u gwathura jamu ikana gwathura wa ibi ya mundu ikoro we biri na nikyo ginya gathandu ku mundu ikarage aingirage woika agaikira tiki akoiga ni ngania thank you mushima wa gwate adu Murang'a marore wira matua matua marore wira ore urutete okigumo na marore wira ore governor ile arutete ku hinda ya miaka ina we kwa maoni makure he wira orone konteto utire itagiwa ni arutete wira na ngurire atiriri thini wa utongoria uturathire na gwambire mwagwirie niwe governor wa mbere kuwo ni akite maundu mamwe mega ni akite mistakes nyingi muno tondu ndakoretwe governor na gutire mundu wa bench mikire nake chamrike kama uri ni second time MP wake umuri kuwa ke duro ka hidaga ke ri kigumuri he maundu ekite mega na tondu gutire mundu ukora 100% ona Jesu ne ruo abu nari mwana wa ngai gutire mundu ngiuga ni 100% eko gwo mwashimo wa jiro acegei uthio horo ee getekia governor Murang'a gaikariyo ni mundu ucio umwe umwe ani adu Murang'a matu ati wajiro wa na mundu ucio ata gwakura ri mwangi wa iria kana jamureki kama u we ugathura wewe mwana wa u kure akwa nebiri kure akwa nebiri na dige kure gathura u genda adu Murang'a meture matu mao na tondu adu Murang'a ni mwe kuyorera na masagure nie dakura dire mwana wa ndaka na mugo siana isho shiere ni siya kwa jamri kama u na mwagwa iria ige mahoera gaira de mire I wish you the best na juge may the best man win wa muisho tarate ti aruna aku ale ya mura shari itenao dhe ni waka untia Murang'a todori mwane ukura to uki umira maudu matari mega magi shogiriria wagi wa dhayo kana agwe dhe ni wa Murang'a igeda kugatiriri mudo dagi wagi tikuwe hinya na gainu wa hea na wotongoria na ginya umudhi u gainu ni wakuruwe women rep wa Murang'a no ilu wakuruwe governor wa Murang'a hatiri fata wa kuigoda githuri hatiri fata wa uku uhoro wa politics tari personal todo ginya rushu utiri mudu ilu wakuruwe muro na nu wakuruwe atari ho eka tu hea na iteo umudu wa dhea heo kanya kaku ya alia tuleke muigi wa Murang'a wakatu wa matua na joke jiria teti ayo wenzangu uhoro wa wiru uhoro wa kuigoda githuri uhoro wa kuenda kuhudhira yudhi uru ni todu wawe kuenda ate wendu wenda gite iniki u menyane gai wako hile kanyaka unanega yuki kwa kanyaka urege kana nega yuki kutunya kuhu tuwe hoke gai na tukuru wadu wa kuenyia na adu wa kuendana tugeda nari on gai liyano na gangoro shitu na ni atuwe muno muno makiria ino turugambe platform ina tuwe liyadu mauduma igi muno hii me mama kana me mama hemi no gai ni uwe goro shitu igi melatele shoke rai gai wetikire gai nuhoe gai muno na gai niya kahe kaunti ya Murang'a ona kaunti iregi ona constituency ginya ward mutoguri ya kona niwe wagiri ya wakutoguri ya duasio na hindi kariyaga ya ukuru kariho nebuwa thank you muna mwashima wajiro wa shage thank you na nogori ya kiulia li mtodo nito wagegani ya tuwa liki ya deto serious kiri ya kira uli waha muno tekariga tuurali ya teneo lusete gukurasi duwe kuru kiega no ilgo na kwa uvoro nye nye dawe kara demo do kere mwebe na gawane zae wagai ugeho kagai ili wagai wako ubali ubaikara wogu hana aya daona goria digati kwa nabara no digioria hedi atukura gema do serious kiliya takiugeuka mkire kirelia regi muna osho ni mwashimi wa Sabina Wajiro Wachege ni mwubuga o county yole ya Murang'a joroko wa gedeji oka mwogo koromwe na jude kariyoki na mara lirelia oyu ni mutaramu wa ugima wa mwere meko wa makia lirelia mulimu wa kifafa mulimu wa aduko wa epilepsi shono yu deretire mwogo koromwe na yo nobele yo kariz junior na matua marefe ni mwogo toinira nyebo shiga na wana shia mwogo gotho na toke mame nya makiria didia tenye deo goko wata kuchokera tafalire ya nausi hadada inyanya ginyada ikomisia huwa ini jita kwa kamagu waka ngede naragina olea mwabesha hehehehe